Kita gora muthejiri iyo ikara muno nani iki tutaburukiria ndo ya moko tono ko kuri ndo hi haha mana ria uru muno wa wini wa sebet mana ria uru ba kamo no mudotenda mama taburukiria moko no mundo tataburukiria ndo ya moko ne kuga ndi umwe wa ale mana ndagutukia muno nditwa ria sebet. Praise the Lord. Take it to boy. Kai baba ida bai tuta gucokeria kanoro tigana bagirire tondu we kai tondu we kihoti na guti undu kuma na thutha Mungu mwega so thiriria wone sebet Mungu mwega na tiriza nikona kwaria kirathimo iguru ria wini wa Mungu mwega ni tondu niguo maithe maitu tumatana ciarwo ni wone magakorwo me kindu kimwe ni wone makaina nyimbo niguo matirathimage ngoro na maroho ma andu a Ngai Mungu mwega ni wone niguo matini muthenya wa muthe ni ugakinya na mekore me hamwe ira wa mwathani witu Jesu ni ndakamia uthamaki wothe wa andu oragia mugaru uthamaki wothe wa andu motendaga kuona andu marugamite uthamaki ucio niguo taraga thiini wa ritwa ria Jesu ni kwareria mawira ma moko ma uthe wa mwathani witu Jesu ni maingi mwathani manaigua magathira no ria opendie kuiganita ri ni ugutherema thiini wa ritwa Jesu Kristo wa Nazarethi ngegwa maithe maitu Ngai ware me muoyo kuona ni wathekire igarĩrĩire to Mungu-inĩ nĩgetha Mũrungu Jesu Kristo imere nĩgetha na nĩ ũhotani wa kũriũka ithe wa mwathani witu Jesu nĩ ndatheke maithe mothe sebeni aigĩirwo nĩ andũ mahiga mothe aigĩirwo nĩ gũcekia Mũrungu mwega mahiga mothe makũmbe makĩmemerekia Mũrungu mwega makũmarũra ngoro na gũcukũrũtũma macoke na thutha macio nĩmo ndatheke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndamaigĩra moko ma kĩrathimo ũrorathima wĩini wao ũrorathima ũndũ wothe marĩkaga ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ũkarĩaria maria Mũrungu mwega makĩenda andũ macokanũng'o makĩenda makome hamwe mwana na mwana wao me hamwe ndamaigĩrĩra moko Mũrungu mwega ũthamaki wothe wa nduma ũtangĩenda makorwo me hamwe ũcio nĩguo ndakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai wa arĩa me muoyo we ndũnogaga nĩ gwĩtwo ndamaigĩrĩra moko ma kĩrathimo marathima riumagare na ihondokero riao marathima kũrĩa guothe marĩthiaga mahe kwendeka na gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ ndarĩgĩba yaku Ngai igũrũ rĩao nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene marathime no maramĩrĩe mĩhaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho matheremĩrie mĩhaka yao nĩ Ngai oho na Jesu mũkũri witũ kiugire twerwo tũrĩkie gĩkũri-inĩ tuge amen ũrorathimwo nĩ Ngai na morageria mĩhaka etu Ngai we ũtũraga tene na tene kona nĩ ũrathimaga wĩra wa mũndũ Ngai wa matu-inĩ wĩini nĩ ũrĩhaga na wĩini no nĩ ndarathima wĩini wa mũthuri ũyũ Ngai wa matu-inĩ nĩ ũtũmaga andũ mende mũndũ Ngai wa matu-inĩ ũrenda mwanake ũyũ ũtũme andũ mamwende kĩa hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ndahoya mũrathime kumanagia na muthenya wa ũmũthĩ na Ngai wa matu ũmũtemere njĩra kumanagia na ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twĩtĩkia amen. God bless you in Jesus name amen. Ndamũkĩra igongona rĩaku ũguo ndarĩamũkĩra gũkũ thĩ rĩamũkĩra ũthamaki-inĩ wa igũrũ Ngai arokwaramĩria mĩhaka yaku arotũma wĩtĩkĩrĩke arokuongerera arata ta arĩa maima gũkũ mathiĩ makĩongererekaga no thamaki wothe ngenda kũrehe ũthũ gatagatĩ gaku na arata Jehova arogũthengeria ũthamaki ũcio beba ya Ngai ĩroge igũrũ rĩaku na gwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. God bless you. Tũgĩthiĩ na mbere Ngai wa mwana mũrathime na mwĩke wega. Asante sana. Thank you. Tũmũrĩre mũtungatĩri witũ rũgĩro wega. Yes. Na rĩu Zebedi Obedi na mũtumia wake nĩ arathime ugai marorathimwo na nĩgetha tũtikie Zebedi Obedi nĩ warathimwo hĩndĩ ĩyo kũrathimagwo nake our chairman one and only the King Oringa yote yawezekana kwa imani akotani ya nyumba etagwo Martin Janet acha tupeti karibu sana our chairman Martin Janet nĩgetha rĩu amũkĩre Obedi Zebedi Obedi emrathime nĩgetha rĩu mũnyitithie njata ya wĩini nake agĩthiĩ na mbere. Karibu sana, tupigie makofi mazuri tafadhali. Haya
Nakuma kwa Martin Janet niando he 5,000 tukuhulero hero wega Wakumapofia machi. na nikrona Mariamu wa Gogo ukamo Yes. Mariamu wa Gogo na ke ano kinya aine Yes. na ndona jina la Dusera na muligiti haha ika muligiti Katogao haido. William Fita. William Mwamo kukumiana shilingi ngiri na magana matano. asante ngai akora Ugamoha. nenda toka unini ola kama ibu muligiti na kwa JCM TV Bisa. na ngeneo kwa support zebele obel Leka mauru mai tiria. interior design Capability. capability and request. Thank you. Najina Dusera ndio kile Tony MC. Diname Visera. Ndio ndio toka mwana mutumia wakwa nile na mundi ule muthaka. Fita ataga. Otige. Ndagari Eno lego diradi tipo. tigana yo. Tobe tigana nayo. Ndikikira mutumia ndani. Keke kirugamio wao. Eko tanto. Eko. Ndakora mutumia wakwa. Yes. Mbona ate? Ndio timoke koyo. Ndio ndia ndio hondo irie. Na kidono muthe ukimenya uria tuwika. Takora tuweka muthe to wena tusoka no. Thank you. Nake ipupo ligiti. Thank you. Yeye na shilingi ngiri igere. Ngiri. Ya wale mahero wega. Asante sana. Mutugateri maina wao TC. Nenda muthinde. Ibu tia uthi. Mutugateri maina wao TC. Yeye na shilingi ngiri ithano. Ni ahoro rohero wega. Thank you, thank you. Haya. Leo tusoka winini. Eka mutukanini mutugateri rauga hai. Ninaambe kusema na reheta indo. Rete tu. Uka. Mugai wa matunda. Goko ni gutano kana ipo na ndomo. Na ndo ngire karago wa kora matunda no menye gukia koro ibere muno hare amenye hare nzima mani handagire matunda. Yuko mwana matunda. Kandere TV. Agura ya matunda na muthuri uyu etagwo mugai wa matunda. Oya cia Kandere TV. Kadene shilingi ngiri ngima. Na Kandere na igongona. Yes. Neria mwani cigana muthuri. 21
April na nitugoka mu support. Asante sana. Yes. Ndena tukire wini ndeno reke aboya pesa ni na wamegusia na ngeza ndo metikini wewe. Okay. Na gitio kinene ndakunyithia our highness. Our highness. The fashionista atumaga nguo kinyeno ndena no tumite. Nguici ciothe ni utumaga ciothe. Kinyeno kiriti. Yes. No utumite. Hare kariomba ngithoko. Jana kwaithania. Naona kwaria hiyo. Ndirute bia. Indo. Okawa Medicera. Nini kidaru alilete. Twende kazi DJ, twende kazi DJ.